ukiwa hewani utatoka tu hewani. Hautashinda, hautaishi hapo. Hautaishi hewani. Utakuja kushuka. Habari ya asubuhi. Mzuri sana. Za kwako? Za kwangu kwema. Nashukuru. Nashukuru. Kwangu kwema. Hata mimi kwangu kwema. Nashukuru Maulana. Asante sana. Na ndio tusema Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wokage koyo no kamera Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe Ngai ni mwega. Tarora marauga tuthomeka. Ithe bicenjagia. Ndakwira atirira ndageri korora ndona ndumirwo mihari mingi muno. Na hemwe ndatumirwo ya Isaia 53:5 kamuharika 4 Isaiah 35 Isaiah kamuharika 4 irauga atiriri mwiyumiririe na mutige gwitigira Ngai ni eguka kumuhonokia na ni ekumuhuranira hari thu cianyu niguo ati mwiyumiririe na mutige kwitigira Ngai ni eguka kumuhonokia na ni ekumuhuranira hari thu cianyu mwiyumiririe na mutigetigire. Taru ugikorwo taru nona ugenda kuya muhonoku na gikamba ri na kata ni arageria guthomithia gikamba ri andika ni gikamba na ndikiwe muno ri mundigaga atiriri ni mutangie kwa ndi muhonoku na Yesu ni mwiyai niguo riu ni kataro guthomithia ekunda biu kata no ndimundie cia haria hakari makamuthama andu hagetagwo Simbara andu hagetagwo mairo 10 tugetukinya riu hao mairo 4 ni gucera kundu witagwo Kagundu-ini Kagundu-ini ni kwa Karanja wa Meki ni nguthie muci ucio na tukorwo na MCA ugwitwo Mukora Ijabe ya Kagundu-ini MCA Mukora ri ni eguka ithaa ria thaa 2 tucire muno maundu ma itora riu ria kria Bunga Samson Mukora Ngige MC wa Kagundu-ini twarie ndeto cia Kagundu-ini thaa 2 na ne thutha waku gutwenderia ngundu nitugukorwo na director wa Fervent Properties Land and Properties etagwo Zakaria Kariuki wa Ndirango tukona ke ithaa ria thaa 1:30 gitwereria mugunda ne kundirikanagia ni kuria Joska niguo yes nie ndi mundu wina thayo muinge thaa ici ni horeire na ndarora maundu ria marathiire ngaigua ngienda kuina rwimbo ruria rwa evangelistic Kiama wa Maru ngokiro uguo dire na oru ngokiro uguo ate musewero ine akirire uguo na ngokiro uguo barane nene ngokiro uguo nari wega gukiro uguo tondu ndaro angariti andire nation headline yayo ri ngaremwo kwaria ngona kaba gukiro uguo maguta ma fetro kana fetro mana meri ma 10 dithro no iri maga meri dithro meri maguta matawa na maroka meri niho turi dithro iroka aya maguta ru matawa mena goro ukira dithro dithro ri maga 202 parita dithro ni magana meri njoroge maguta matawa ni magana meri maigire na maguta ma fetro ni ciringi magana meri ma 11 uguo niguo tukugura indo icio mweri wothe ukite ngona ri wega gukiro uguo musero ine akirire uguo no ni hana Musa baadhi jagiro wetagwo Moses ufatilitia tia kama ufatilitia tia I don't like the baptism name that French colonial name maguta mwiroreri kuringana na ruhonge ruria ruramataga thogora wa maguta guku bururi-ini ruo EPRA ruratwira kuma umuthi hwayo tuko tukugura maguta na maguta ni mongererwo na for Kenyans kana kuri a Kenya tawe tutigukira no nginya tukimwirore kuri this means food ndiria turiaga electricity thitima transport ukui and other related cost can only go up hatiri undu ngeru ni maica guthi iguru piu haya runige hau kiandari uhoro wa na karua kana karitu muno nona kwetania gwa president na deputy wake kwota gutu cost maundu maingi muno
Nĩguo. Nguona rĩ wega gũkira ũguo. Tondũ hau kĩanda tũrerwo atĩrĩrĩ. Maũndũ mothe marĩa Uhuru ambĩrĩirie rĩ. Mamwe. Nĩ kweherio mareherio. Na rĩu kweherio rĩ. Kweherio gũtikĩrĩ ũru kana wega ĩ. Mbeca citũ nĩ ciora. Tarĩu nĩ twareheirwo huduma number. Yahũthĩrie bilioni 10. Nĩ reheririo nĩgetha gũkengeretwo maisha number. Ĩrĩa kũhũthĩra 1 billion. Hĩndĩ ya Uhuru thigari nĩ ciahetwo uniform. Uniform ici njerũ cia blue. Kũratuĩkire uniform icio cieherio magũrĩrwo ingĩ. No mũndũ ũretha gĩa kũrĩa. Kwĩ ndemu cietagwo Aroro na Kĩmwarero. Tũhe icio. Icio nĩ igũcokererio. Na ona gũtuĩka gwatuĩkĩte atĩ 22 billion ciarĩ mbeca nyingĩ mũno ciarĩ nĩ ciongereirwo thogora. Rĩu no ndũra makia mũno Njoroge nĩ rĩrĩ. He ndaraca yakĩtwo ya mita 424 ĩkĩhũthĩra 1.9 billion. Nĩ ndaraca ĩrĩa yũkaga ĩnekehera meri ĩkĩhĩtũka ĩtiguo. Ona ĩkoragwo rĩrĩ ĩtahoya tori wa toni. Nona harĩa Likoni Ferry Channel. Nĩ ũmĩonaga nĩ cionaga ciarĩ ikuhanĩrĩirie. No nĩ ũndũ wa andũ rĩ andũ magĩkĩra andũ agũtina magĩkĩrĩra harĩa rĩ magakĩrĩra hau. Rĩu ndaraca ĩyo rĩ nĩ kũmomorwo. Nĩ kweherio. Ndaraca ĩyo yahũthĩrire 1.9 billion. Ĩra demolition nĩkĩ? What has it done? Nĩ tũkwĩrwo. Haya. Nĩ minister wa ũkui Murkomen nĩ orauga ndaraca ĩyo yakirwo nĩ Uhuru nĩ gũthario. Uhuru nĩ akire gũkũ Uhuru Park. Ka stage. Na ndĩgũthiĩ ho maita maigana ona. Na ngakora nĩ kũndũ kwega we. Stage ti Uhuru Park stage. Ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 250. Ĩtwo Green Park Terminus. Sakaja nĩ aramĩmomora. Gavana wa Nairobi nĩ akũmĩmomora. Yani ũndũ wothe Uhuru ekire rĩ. Haya, he njamba ĩ hau ngathĩti-inĩ hau igũrũ biũ. Irutaga wĩra kwa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Nĩ mwandĩkwo wa kaunti. Aheagwo 55 o mweri. Ena akaunti 10 cia bengi. Nĩ agũrĩte maburoti na maũndũ mangĩ manene mũno. Rũhonge rwa kũhũrana ungumania rwĩtagwo EACC. Rwaigire rwĩtĩkĩrio rwambe rũhinge akaunti icio. Tondũ njamba ĩyo ĩna ciringi milioni 643. Mũndũ mũtongu. Mũndũ rarĩ ho 55 Kamau. Ona tũgwĩka mathabu nawe. Oro rĩu. Angĩkorwo nĩ gũthũkũma rĩ, angĩkorwo nĩ cia mũcara tu hatarĩ kĩndũ kĩrarengwo nĩ thirikari ona 10 rĩ. 643 million rĩ. 643 million ũngĩgaĩra na 55 iria athũkũmaga. Nĩ athũkũme na mĩeri 11,000. Koguo na tũngĩmĩgaya na mĩaka rĩ, tũngĩmĩtua mĩaka rĩ. No athũkũmire mĩaka na 900. Nona athũkũme nĩgetha akinyie mbia icio. Nona mũcara ũrĩa araheo. Na mbeca iria enacio no tongoria naguo. No athũkũmire mĩaka 900. Tere aikarirwo ndikane nuhu ndio no aikarire kana no aikarire. Nĩ enoko. Mũndũ ũrĩa anga Methusera. Eta Methusera. Nĩyo aikarire mĩaka ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Mĩaka 974 nĩyo angĩthũkũma akinye 600,000 milioni 600 mafoto. No thaa ici nacio akaunti-inĩ nĩ akũrũtũnga. Ĩyo nĩ Daily Nation. The Standard nĩyo tũrerwo macukuru maitũ mena mathirĩ mena kĩriga. Timo mena thirĩ nĩ thirikari ĩna thirĩ wa macukuru. Wa ciringi bilioni 29. Thirikari ĩtanete macukuru ma primary na ma secondary o rĩu matigĩtie hanini manjĩrĩrie kĩgeranio gĩa KCSE na KCPE. Shock of schools 29 billion shillings debt. Taru last term ĩrathire ya second term. Thukuru ciothe cia secondary schools thirikari ĩrarĩ na thirĩ wao wa 14 billion. Haya, that term 15 billion. Ũngĩtara mbeca icio o mũrutwo mbeca iria no na arutwo mangiumĩra bara na mathege. No metie thirikari o mũrutwo ciringi 10,469. Tũthomere mohoro Njoroge. Mũthĩ ngathĩti ciĩna maũndũ ma gũtũma mũndũ age hinya. Aga hinya nĩkĩ? No nĩ twathoma Isaia 35 twerwo atĩrĩrĩ. Mwĩyũmĩrĩriei na mũtige gwĩtigĩra. Ngai nĩ egũka kũmũhonokia na nĩ ekũmũhũranĩra harĩ thũ cianyu. Nĩguo. Isaia 35 kamũhari kainya. Na tondũ niĩ nĩ njeraga na Agĩkũyũ rĩ, na ndĩmathikagĩrĩria makĩaria rĩ, manjĩrire atĩrĩrĩ, ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe. Na ĩhage kiumu. Nĩ Gĩkũyũ kĩanjĩrĩrie ũguo. Ĩhage kiu? Niĩ nĩguo manjĩrire. Kĩnjokerie na mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Tũkwarangia icio kidogo. Maica matirathiĩ thĩ. Maica nĩ goro mekũgĩa. Sawa kama.
Sawa. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge Wagĩrĩnji. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩbunjĩte rekondi harĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe wa wathani wayo. Riboti ĩrerekereirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU yonanĩtie mwaka ũmwe kuonekete ciĩko 482, nyingĩ ciacio ikĩhutia andũ ethĩ a mĩaka 18 nginyagia mĩaka 35. Kuma harĩ ciĩko icio ciothe 128 nĩ ikuũ iria cionekete moko-inĩ ma maabitha a honge ngũrani cia ũgitĩri gũkũ nacio cia kũnyarirwo igĩkinyeria 351. Kũringana na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa IMLU, ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, mũigana wa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩ ũthiĩte igũrũ na gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩthiru, irĩ ciĩko 482. Tutitwo na kesi ta icio miaka 10 mithiru, na hari kesi icio 482 nĩ tuonete atĩ ikuũ iria ihanĩkĩte moko-inĩ ma ofisa ma borithi, kana andũ makuĩrĩire cell, kana makuĩrĩire prison, kana makoragwo nĩ Kenya Wildlife Service, kana makoragwo nĩ Kenya Forest Service, nĩ ikuũ 128. Arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 35, ũndũ ũrĩa kũringana nao nĩ mũgarũ na kĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ. Tũrona kĩranĩro kĩu gĩtikinyanĩire, tondũ acio nĩo makuĩte arĩa aingĩ mũno, kana magakorwo kĩhoto kĩao kiunĩtwo makĩria. Thirikari ya Kenya Kwanza no yorotetwo nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka na kũhĩnga mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa aya manyarirĩtwo na kũragwo. Mathiĩ thĩinĩ wa police station nĩ maragirio kũ record statement kũu, koguo matiraheo OB number na matiraheo P3 form. Tukacona tukona president mwenyewe arũgamĩte mũingĩ-inĩ agacokeria borithi ngatho o rĩrĩa moragĩte andũ 128. Kaunti ya Kisumu nĩkuo kuonekete ciĩko nyingĩ iria 148, Nairobi ĩkarũmĩrĩra na ciĩko 128, na kwa Migori na Naikuru gũkandĩkithio ciĩko 24 o kaunti. IMLU ĩrauga na gũtuĩka kũrĩ maũndũ thirikari yeranĩire na nĩ hingĩtie ta kũbunja gĩkundi kĩa maabitha a borithi kĩa SSU na kũhe rũhonge rwa borithi wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca, nĩ kwagĩrĩire kumanagia na rĩu mekĩrĩra na njĩra nene ũhoro wa gũtĩĩa watho. Mangĩheshima katiba, marũmĩrĩre watho na mahote ku implement decisions cia magoti, ithuothe tũrĩ protected. Gĩkundi gĩkĩ kĩa IMLU no kĩhinyĩrĩirie thirikari ĩnyitĩrĩre ũthuthuria wa honge iria ciĩrũgamĩtie ta Commission ya bũrũri ya kũrora ihoto KNHRC na rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa borithi IPOA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wooooi wa Mwangi. Nĩwega mũno Wooooi wa Mwangi. Kenya yagĩrĩire kwanjia gũthũrima ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria gũtũmana kwamũkĩra mbeca mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩkene ta crypto. Minister wa ũgitĩri akiuga atĩ waga gũthũrimwo no ũhũthĩke gũthambia mbeca kana kũhe itoi mbeca. Minister Kithure Kindiki augĩte ũũ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ hĩndĩ ya gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa Worldcoin. Thutha wa andũ kwĩyumĩria na njĩra nene mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩguo maheo mbeca nacio mbica cia maitho mao cioyo nĩ kambuni ya Worldcoin, thirikari nĩ yarũgamirie mĩhang'o ĩyo na ĩkĩanjia ũthuthuria. Kambuni ya Worldcoin yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Amerika, no mwa maũndũ marĩa thirikari ĩrathuthuria nĩ kana andũ nĩ mahenirio nĩguo mbica cia maitho mao cioyo. We have recorded approximately 26 statements from witnesses and persons of interest. Imwe cia macini iria ciahũthĩkire nĩ Worldcoin itwarĩtwo kũrĩ rũhonge rwa waranĩria rwa CAK nĩguo ithũrimwo makĩria. The orbs and electronic gadgets have been submitted to the Communications Authority and the Cyber Forensic Laboratory, and they are currently undergoing through forensic analysis. And the purpose of this analysis is to establish a number of things, including the exact number of the people of Kenya whose iris was scanned.
Omwe wa maundu maria mangi meyumiritie ni uria muingi watengereire mbeca utegwiciria iguru ria ugima wao wa mwiri. Iris, the scanning of iris is one of the most intrusive data harvesting methods. There are other methods, but the scanning of the eyes is quite intrusive. It's deeply intrusive. Number two, experts say that the biological consequences of that intrusion, it could be disastrous. It could be life-threatening. So, omwe wa maundu maria mangi Minister Kindiki augite bururi wagirire guthurima ni uhuthiri wa crypto kuria mundu agituma kana kwamukira mbeca nenda-ini cio kinyaniria atekumenyeka. Njira ino ya gucenjania mbeca ndirugamirirwo ni bengi nene ta mabengi na kambuni cia thimu, uguo no ihuthike uru. Because of anonymity and non-regulation in the online nature of the business and the ability to move financial assets, which are not legal tender, but they are financial assets, from one jurisdiction to another without detection, gives room for the movement of finances outside the legal framework, which can benefit criminal activity. Nigukoretwo na ndereti ya kana ihinda ni ikinyu bunge icenjie watho niguo bengi nene ihote guthurima nginya ucenjania wa mbeca kuhitukira internet. We should ask ourselves whether cryptocurrency should continue to take place without regulation, without the CBK oversight, or we should recognize it and regulate it and move on. The grey situation we are in, our continuous maintenance of a middle ground is not helpful to the country, and it threatens both our security and our sovereignty as a country. CS Kindiki augite ministry yake ni ithondekete kamiti ya mwanya ya guthurima na gutemania mendekithia morio gitiri wa bururi ungigacirithio muno makiria nenda-ini cio kinyaniria hari ucenjania wa mbeca. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Nĩwega mũno Mũriũki wa Mucoki. Ataaramu a honge itiganĩte kuma icigo ithano cia ũmbunge iria irĩ kaunti ya Kiambu ya irathĩro nĩ manjĩrĩirie kũngania irore cia aikari a icigo icio makenda kaunti ya Kiambu ĩgayanio ĩtuĩke kaunti igĩrĩ, ya Kiambu na ya Thĩka. Ataaramu acio maugĩte icigo cia Gatũndũ ya Rũgongo, ya Kĩanda, Thĩka, Juja na Ruiru itikoretwo igĩtungatwo ũrĩa gũbatie thengia ya gũcangĩra na njĩra nene ũtonga wa Kiambu, na rĩu marenda mbunge na seneti mateithie kwĩyahũrania kuma Kiambu. Ataaramu aya na athomi kuma icigo cia ũmbunge cia Gatũndũ ya Rũgongo, Gatũndũ ya Mũhuro, Thĩka, Juja na Ruiru macemanĩtie Thĩka makĩarĩrĩria ũrĩa mekũngania irore makĩria ya 300 kuma kũrĩ aikari a icigo icio cia ũmbunge makĩenda ciegae kuma kaunti-inĩ ya Kiambu cituĩke kaunti mwanya, kaunti iretwo Thĩka. Gũkũ Thĩka na nĩkuo twĩna andũ arĩa aingĩ mũno, nĩmoigua twĩna andũ milioni 1. Ni district cigana, ni county cigana thĩinĩ wa Kenya mena andũ milioni 1. Iria nyingĩ cina thĩ wa milioni 1 na ciretwo county. Ithuĩ tũngĩgaĩrwo rĩu tũtuĩke Thĩka county tũgũkorwo twĩna makĩria ya milioni 1. Mũtirona hau hena kĩhoto tũimĩtwo, na kĩhoto kĩu nĩkĩo tũkinyĩrĩte. Matongoretio nĩ Kinuthia wa Mwangi ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia wa mahinya thirikari cia kaunti cikĩũmbwo maugĩte kwa ihinda iraya icigo icio ithano iria cikoragwo irathĩro rĩa kaunti ya Kiambu citiamũkĩraga ũtungata ũratwarana na itemi rĩacio harĩ magoti kũrĩ thirikari ya Kiambu, na rĩu marenda meikarie. Tũroiga ũndũ ũmwe, tũrenda mũndũ wa Thĩka akuhĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩrĩga nĩ tũmenetwo kana he mũndũ ũtatwathaga wega, no kĩrĩa tũragayana rĩ twĩ haraihu mana na harĩa kĩgayagĩrwo, koguo tũtikinyagĩrwo nĩ
bũthi wothe kana nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 90 icigo icio ithano citũrĩte irĩ gĩcigo kĩmwe kuma rĩrĩa marĩ district-inĩ ya Thika mwaka-inĩ wa 1933 magĩcoka magĩtuĩka gĩcigo kĩmwe gĩa Gatũndũ hĩndĩ ya wĩyathi, magĩcoka gũtuĩka Gatũndũ na Juja, kũrĩa Juja yakuĩte icigo cia ũmbunge cia Thika, Juja na Ruiru. Kiambu no tũkene mũno ĩciare kana kangĩ, na kana kau nĩko tũreta Thika County. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twana tũkũingĩha mũno rĩ, na thani nĩ ĩmwe rĩ, nĩ tũkũhũna. Koguo ingĩhoya reke thani ici cituĩke 2 nĩguo twana tũrĩa twĩ gũkũ rĩ tũhote kũhũna. Rĩu marenda mũingĩ wa matũra macio wĩtĩkire kũheana irore iria magacoka matware mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, makĩenda nao ambunge mamahĩtũkie. Tũkwenda manyite mbaru, na ithuĩ tũkũmanyita mbaru na ithuĩ, na tũmanyitĩte mbaru ithuĩ tondũ twamathurire. Tondũ haha nĩ harĩa haretwo exercising our right directly or exercising our authority directly. Mahoya mao maroka rĩrĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya Bomas gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro wa Azimio. Kuri na amwe marendekithia mũigana wa kaunti cia bũrũri ciongererwo. Ingawaji hili swala haliko katika ajenda yetu, mimi nilikuwa nikidhani Mheshimiwa Simba Arati kwamba Kisii ingekuwa na at least Abagusio ingekuwa na 3 counties ya Kisii, ya Gucha na Nyamira. Kũringana na watho, rĩendekithia rĩrĩ rĩa aikari a icigo ici ithano cia Kiambu ya irathĩro rĩrabatara kũhetũkio nĩ ambunge arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, na rĩcoke rĩikĩrio kura ya mawoni. Nega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku. Ndĩreta matukire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia thirikari ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũteterwo nĩ ambunge nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩrathiĩ na mbere na gwĩka makĩria mwaka-inĩ ũcio mũthirĩte kuma me wathani. Nĩcio tũkũmenyithia tũcokereria, reke twambe tũikĩrie. Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Tafarĩra ya ithagariene irathanduka thandi. Eyo mĩtugo we nayo ti mĩega. Aire tumekwenda kũbundithio mĩtugo ta leo. Sorry. Nao macambĩki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult try for us? Where's we? Tondũ na gĩthũngũ kĩrĩa aragia rĩ, ona mwana wa Vanu ndangĩhota gũkĩaria. No mũmene na mwĩtigĩre. Ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake. Nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ, makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũ. Marenda kĩ? Mababas nĩo mena mbia. Hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa? Koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauwe. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa mabesa nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ. Rĩu we cambĩki mũrũmwa ithagariene wĩ mũbacĩrĩre. Ithagariene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ. Ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie, ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia. Wanyona na gaka, ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu. Nĩtũcemanie ng'enda-inĩ cia biũ sasa, tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithagariene. Atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyanga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 iyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Tũgĩkũrehera marĩa matinda, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na to ũguo tu tũkĩrĩrĩmbũra ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhinya Mũkenya harĩa hothe
arũma. Cemanagia na ithuĩ niĩ Wangeci wa Mũriũki Na niĩ Michael Jenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbũ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania mũmbunge wa Kĩharũ Inooro nĩ ateteire makinya marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtacũkĩtie hĩndĩ-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma yaingĩra wathani-inĩ, akiuga atĩ nĩ makinya marĩa maratwarana na ciĩranĩro ciayo cia kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa makutano wa ndini ya Goveti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Inooro augĩte hamwe na marĩa thirikari ĩkĩte nĩ kũhũthĩria mũingĩ mũtũrĩre na kũrũngĩrĩria maũndũ megiĩ mathomo na ũrĩmi. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a mwahũ wa Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na gũtetera thirikari makiuga ndĩrĩ handũ ĩrabacia harĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ makĩria kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Inooro, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makĩria ũheani wa fertilizer ya thogora wa thĩ, akiuga hatirĩ nganja umithio nĩ wonekete. Bũrũri wa Kenya kaingĩ ũgethaga mbembe milioni 40 o mwaka. Harĩ kĩmera gĩkĩ kĩmwe nĩ ũndũ wa fertilizer na irathimo cia Ngai cia mbura, kĩmera kĩmwe tũkũgetha mbembe milioni 60. Inooro nĩ agathĩrĩirie wandĩkani wa arutani erũ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia na kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Harĩ bajeti ya trilioni 3.7 tũgekĩra bilioni 630 mwena wa gĩthomo. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Twarahũre gĩthomo nĩguo tũrore rũciũ rwa ciana cia Kenya. Shukrani mingi pia kwa wale walimu wameandikwa. Tunajua mzazi sasa atarudisha pesa mfukoni, hata sukumwa na shule kusaidia ili waandike walimu. Harĩa mwaka ũcio ũmwe gĩthomo gĩa CBC thirikari cingĩ ciarĩho nĩ ciatigĩrĩte kwambĩrĩria. Tũrauga tũtingĩtigĩra, tũrambia. Rĩu kwĩna JSS. Nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ma yunivasĩtĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria aciari, akiuga nĩ hĩndĩ ĩturĩire njĩra arĩa ahinyĩrĩrĩku gũthoma mategũtangĩka. Nĩ njũĩ kaingĩ nĩ mararĩ na hahũ mareherwo bithi ĩroneka ta ĩ nyingĩ. Harĩ bithi ĩyo yunivasĩtĩ, gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ Kenya, ciana 45,000 makũingĩra yunivasĩtĩ matakũrĩhio tuition ciringi ona ĩmwe. Oho akĩgathĩrĩria ngombo ya kĩgĩna kĩa Hasũra, akiuga gĩkoretwo kĩrĩ ũguni kũrĩ Akenya aingĩ makĩria arĩa marethegea biacara-inĩ nini. Tũheanĩte Hasũra Fund ya ciringi bilioni iria tũheanĩte nĩ 22, na harĩ mbeca icio tondũ irakombithia andũ aingĩ ikombithĩtio ciringi bilioni 36.5. Nake Seneta John Kĩnyua akĩgathĩrĩria thirikari nĩ gũcokereria maabitha a mũhohio, ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩgacĩrithĩtie ũgitĩri matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno. Tuliendelea hivyo tukaahidi tutaleta NPR, na leo hii tuko na shukrani juu tumeleta NPR katika kaunti yetu. Wanaendelea kutuhudumia, security imeendelea kukua mzuri, lakini tunaomba ikuwe mzuri zaidi. Tunashukuru Profesa Kindiki kwa sababu ameleta askari wa NPR wale ambao wanafuata ng'ombe zetu wakiibiwa. Kwa sababu tukienda police station kuripot, askari anakuuliza ng'ombe ambao wamebiwa ni wa rangi gani? Kwani ng'ombe kuna rangi ya samawati? Hakuna. Mekwaragia hĩndĩ ĩrĩa mekumagarĩtie mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri akĩheana ceki cia kĩgĩna gĩa gwĩkũria kũrĩ ikundi citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku Mũigana nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩguo mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra na njĩra nguhĩ wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, na ngwĩre wega atĩ gaka nĩ kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri cigano na ndigũthoma nyingĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndona mathaa matũtengeretie mũno. Ndona mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu wa T-Falls Foundation geithĩka mũno na njĩra ngũgeithĩrie njamba icio cia T-Falls. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kĩmari, ũyũ nĩ wa Gratom kana nĩ tũmwĩtaga Kĩgotho wa kũrĩa sub county ya Kiambu, geithĩka mũno. Njoka Gĩthũngũndĩrĩ nĩ ndakuĩ na Mathenge wa Kabiru wĩ Solai, geithĩka Stefano Mũkũrinĩ wĩ Ngogoyo, na mũndũ gwĩtwo Gregory Mũciri wĩ harĩa Ahadi, Bishop Mwai wĩ harĩa Jesus Wina, na mũndũ gwĩtwo Macharia wa Amazing harĩa Gĩkomba onaye geithĩka. Francis Wachira Abunuasi geithĩka mũno, ndona ndũmĩrĩri yaku wĩ mĩtambo-inĩ Abunuasi Abu twĩna kamwe tũgĩtaga Abu
Njuguna wa Heritage Gaithika na ungethira thuria cia kiama mwena ucio wa Naivasha na Wachira kana ithe wa Muthoni we haria Kilele Mall haria Keno Gaithika muno ndona ndumiriri yaku mundu gwitwo mwarimu Eston ndakuona Helen Nyakenda wa Njuguna ikuria githima munyi na ungethire nyina wake cino mwire ni twari tuonane nao muthenya wa Saturday no ndu wa maundu ma kiwira tutingionanire mundu gwitwo Pirite Hambo Gaithika muno na Irene Kariuki na ndakuona Mwangi wa Nyani Gaithika Mwangi wa Githumu mundu gwitwo Jacob Gicuhi wa Njoroge we kuria Githumu haya andu matwarana Githumu Arimiro Kingori wa Magumu Gaithika muno na Lion J Mutonga we kuria Muthega Kikuyu asante sana na njigua kwi Muthega na Gathiga nikuo gwakuria kwa Mankush kwa Mankush gwetwo Gathiga na ni kuri Muthega Muthega Regen kwi Gathiga na kwi Muthega yes gwakuria nikuo gwetagwo Gathiga na no kuri Githiga kuria Githunguri na ni kuri Githiga ngi Muranga ona Laikipia no kuri yes ona ndenda gukweka nyaka unawe hutia andu igire ritatu ngatheti-ini thengio ni kwaga riri kuria ciothe ukaririkana turi eri ni wega ndakana ni uguo ngwenda kwanjia na kuhe pole Wambui wa Githurai tondu muthe Wambui wa Githurai aranjira arathie Kamahuha kuhurukia mama wao aniko yake ugwitwo Muhia baba wa riri wa Maina Baba Maina Baba uria wa kuria Kamahuha baba wao Muhia arahurukio umuthi na ni aniko wa Wambui wa Githurai riu mathiko ni umuthi kuria Kamahuha no ri kuigwa Wambui wa Githurai ri umenye ati ona jamba igwitwo Kimdwati no wa family iyo koguo kwina mathiko ku Kamahuha umuthi ma muthuri ugwitwo Muhia baba wa Maina Baba kwa Wambui ni ndikwega muno ku mwena ucio wa Kamahuha othe tumahe pole sana Maina Baba family yaku your brothers sisters ara muciaranirwo nao andu anyu othe tumahe pole na baba ahuruke thayo ahuruke uhoro pole sana murata witu Maina Baba wa Kamahuha niguo message yoge yokari yatumwo ni riri ni mundu gwitwo Mheshimiwa Karanja wa Mariamu no wakuria Naivasha na niwe wantongoria nditimurano irari kuo ya gwitia indo cia MCA mundu mwega muno mundu cira wega muno okite agenagia muno tondu endete subject ira nyendete ya history na Karanja wa Mariamu arauga etereire kuigwa ngatheti ciroiga atia na ni ageithia andu agwake kuria Naivasha East no mwira ngaithiria riri neighbor yake etagwo wa kuviwa ndani Naivasha etwo Mwangi wa Muraya niguo ni neighbor yake akoni amuiri ni akumugeithia ni MCA mwenzake ni MCA mwenzake wa viwandani Naivasha town ni wega uguo ndaigua ta wandu nya microphone oya soka niyo ri niwe winayo ninde nayo no kuongerera ndongerera Gideon Njara wa Gioceri aniko wa Nyahururu ri ni aratugeithia kuma Oljororok ni thengio na mutindie wega geithia Kaguara ari na Nyamakima Nairobi Kaguara no wageithio we Nyamakima Nairobi no wageithio ni Isaac Ngige wadirikani mwarimu watuthomithagia kuria warubago etagwo Mr Kaguara athomithagia githomo gigwitwo CRE no kuria ndari na uru aroria atiriri niki giatuma maguta mongererwo maguta magia goro ni tondu wake tondu tuona riu feturu irenda ciringi 211 lita imwe ni kiuria kirorio ni Mr Jagon na ndari na uru arorio ta mu Kenya nona mu Kenya wa kawaida akoria tukiuria hedi ya campaign ile no ririkane Mheshimiwa Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu augire mahe thirikari mathaa 48 thirikari ya hindi iyo igwithie bei ya maguta kagwa thiri atia ni mundu retwo John na John kwao ni Gatundu watuma kiuria kiu hindi ya campaign ne gwire Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiuga mahe thirikari hindi iyo ya Uhuru mathaa 48 igwithie bei ya maguta Mheshimiwa Ndindi Nyoro okuga ati umuthi uyu ndigwire tutigane na history ndigwire mate maundu maria mahituku matiganwo namo ni no nemo gutigana namo hakwa tondu maria mahituku ri ne mandeithagia umuthi na kumenya rucio I'm a student of history ko ni matene ndigetigana namo wa githiji tondu marandeithia kwimenya na kumenya kuria ndorete Dr. Stanley Karanja unamkumbuka wa kuria Naikuru ametuma salamu mingi sana asubuhi
Dr. Stanley Karanja. Ĩni. Na mwambie amenyamaza sana. Nĩ akirĩte mũno mũthuri ũcio. No nĩ akona wĩra mũingĩ mũno wa rĩrĩ. Nĩ akoragwo arĩ financial advisor. Nĩ ataraga makambuni manene na mabũrũri tũhakaine maũndũ megiĩ kũigĩrĩra. Koguo akoragwo busy mũno Dr. Stanley Karanja. Na ũngĩmũiga hakuhĩ rĩ nĩ agũkuonia tũcĩra. Dr. Stanley wakuona indo Karanja. Wakũrĩa na ikuru. Sawa. Ũnjĩrĩte ũguo nĩ ũrata gũkararagia? Nĩ ũngararagia. Nĩ ũngararagia no ti ũhoro. Kamuni ndindagũkararia. Mũthenya wa kuona atĩ njugaga marĩ no rĩkinya nĩ ũngararagia. No ti ũhoro. Ti ũhoro. No nĩ ũngararagia. No ti ũhoro. Nĩ ngiraga ũguo. Ta kĩama wa maru. Ngerorera. Mũthuri ũranjĩria nĩ mũrata gwetagwo Tũndĩ. Tũndĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ. Tũndĩ. Nĩ agaithĩke harĩa arĩ. Na nĩ Tũndĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ ndĩritũ. O rĩkagarũranio. Tũndĩ. Ndwekaga ndamenyoka. Cokereria na magathĩti mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Yes. Tũndĩ. Ndĩritũ. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai. Mumbai niko. Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Ijoya rumenero waka. Ti waba, nĩ mũthugwiti. Icanjama. Mabiũ nani ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ arĩria gwĩka moga ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩnaũ. Amire korarĩa na ũhoni. Wendo. Supply. Ũguo nĩ gwakwa. Rumena. Reke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Kaĩ nako kari mũkohĩgai. Kwĩ maũndũ maingĩ na ningĩbatara. Hihi no ũkũhĩgia karĩa gatoĩ. Nguonaga ngoro yakwa ĩgacanjamũka mũno. We ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ. Cũcũ anyendete mũno. So where is Zula? Kĩorenda. Wendo naguo nĩ mũritũ. Don't you dare touch me. Akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. Nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro. Funga hii nyumba. Tuguthiĩ kũ? I don't care. Mapesa. Ithaga rĩene. Tũtihanagĩra narua. Tũtirekagĩra narua. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũtigane na ndegwa. Wewe ũratũthũkiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatinĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. Tigana niĩ. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu. Na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ube ũthiĩ. Nĩkĩ wagĩa gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tag race. Na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Harĩ nĩ We ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkwo. Wajuje rĩ okĩrire tene Wajuje aikaraga kũrĩa Gĩthĩga aranjĩra njũkĩrire tene njigue magathĩti reke tũtikamũige Wajuje Gĩthĩga nĩ andũ a Gĩthĩga nĩ makoragwo me busy nĩ farmers nĩ arĩmi koguo tũmahe ngathĩti iroiga atĩa nĩgetha ũrĩa ũrenda kumagara rĩ ahote gwĩka atĩa gũkorwo ebanga na akĩmenyera bũrũri ũrathiĩ tũrerwo atĩrĩrĩ Fetro rĩu ma ciringi 210 na kwa ihinda rĩa mbere thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya maguta kana fetro nĩ yakĩria ciringi 200 nĩ yarũga kamake karĩa ga ciringi 200 nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga ũguo atĩ maguta ma fetro njoroge harĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa history na history nĩ njega mũndũ ũramĩhũra nĩ atige kũmĩhũra history gũtirĩ kuoneka ũũ ona mbere ya mũthũngũ
maguta ma betũrũ matirĩ makinya ciringi 200 nĩ rita rĩa mbere rĩu marendio rita ĩmwe ciringi 210 ndithũrũ rĩ ndithũrũ ĩrenda ciringi 200 flat rita ĩmwe ya ndithũrũ maguta tawa rĩ marenda ciringi 200 maigĩrĩ rita ĩmwe yani maguta mothe rĩu gũtirĩ maguta methe wa 200 nĩ ũndũ ũcio tũkerwo atĩrĩrĩ irio thitima na ũkui nĩguo transport no cikwambata aha ya kĩero kĩrĩa nĩ gĩkwambatĩra ĩni tarĩu fare rĩ na nĩ njũĩ haha no ũrie mwenda kana wa mbũgũ rĩ fare gũtirĩ hĩndĩ matatũ ĩngĩkĩra betũrũ ciringi 211 rita ikorwo irarihagia ciringi 50 irihio 50 no mekuongerera irio cikũgĩa goro nĩkĩ tondũ maguta maũndũ mothe mabataraga maguta gũtirĩ handũ maguta matokagĩra thogora wothe wa mũtũrĩre ũringanaga na thogora wa maguta hau kĩanda tũrerwo atĩrĩrĩ thutha wa president Uhuru Kenyatta kũwahĩtania na mũnini wake hĩndĩ ĩyo deputy William Ruto mũthĩ nĩ president irĩ he maũndũ meho marĩa Uhuru ekĩte president megũtiganĩrio mekũriũkio kana megũthikwo marĩa ekĩte maũndũ meho Uhuru ekĩte mamwe nĩ megũthikwo maharaganio mathire mariganĩre mangĩ nĩ mekũriũkio na nĩ gũkĩrĩ marĩa megũgĩcokererio tũrerwo hĩndĩ ya Uhuru nĩ twareheirwo huduma number yarĩire ciringi bilioni 10 huduma number yarĩ ciringi bilioni 10 rĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩ President William Ruto thirikari yake yaingĩra rĩ nĩ rokire na ũndũ mwerũ ũretwo maisha number ũkũhũthĩra ciringi bilioni 1 he namba mũkũheo ĩrĩa yahũthĩrĩte ciringi 10,000 nĩguo bilioni 10 nene kũhũthĩra ĩmwe koguo ĩrĩa ya Uhuru huduma number rĩ yathikwo ĩyo nĩ oro ũguo tũgĩe na ĩngĩretwo maisha number ngũthikĩrĩirie mũno ndũgĩcangĩre nĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ndienda gũgũtunya microphone tarĩ kũhũra ndahũrana nĩ ũrĩa ngarĩtie roiga ndienda gũtunya microphone nĩ microphone ndienda gũgũtunya tondũ hĩndĩ ĩyo wona ngirĩte rĩ harĩa maũndũ ngwĩkaga nĩ ngũringithanagia thogora witũ wa maguta na thogora wa mabũrũri marĩa mangĩ no nĩ ngũkwĩra ũtiganu witũ na maguta na mabũrũri marĩa tũriganĩtie reke tũrore gwitũ tondũ mathĩna maitũ nĩ maitũ ma kũu kũngĩ nĩ ma kũu kũngĩ reke twari maitũ njoroge nĩ waigua huduma namba ya Uhuru nĩ yateo na yahũthĩrĩte ciringi bilioni 10 rĩu guoke ngĩretwo maisha namba ĩrĩa ningĩ kũhũthĩra bilioni 1 ona kana ĩrahũthĩra bilioni 1 rĩ kana ĩrahũthĩrĩte 10 rĩ bilioni 11 cia mũkenya nĩ cieka atĩa nĩ ciathiĩ ũguo haya tũthiĩ ĩngĩ uniform cia borithi haya kana ciarĩ njega kana ciarĩ njũru kana kwari na thĩna ũcio wĩragwo wa tenda warĩ kuo rĩ mbia cia mũkenya nĩ cieka atĩa nĩ ciathiĩ ũguo na nĩ tondũ wa haro cia rĩrĩ cia andũ arĩa marenda kũheo tenda cia kũgũrĩra borithi nguo ũmenye borithi nguo icio mekĩraga nĩ ithuĩ tũmagũragĩra ti ciao wona mũthigari na nguo kamenya ĩyo nĩwe ũgũrĩte uniform nĩ igoti ũrengete na tani nengagwo mbia nyingĩ mũno nĩ waigua rĩu nĩ mekũreherwo uniform ingĩ tondũ cia Uhuru nĩ kĩcieka tondũ atĩ kwari ciarĩ cia nĩ mahĩtanirie nĩ ndona kĩero the cost of political fallout gũkorwo atĩrĩrĩ deputy na president matiahotanaga rĩu koguo na hatiarĩ na synergy kana hatiarĩ na transition rĩu ũndũ wothe Uhuru ekire wĩ mwega kana wĩ mũru rĩ ũthinĩkanio haya nĩ tũthiĩ ndemu ciakagwo ciĩtagwo Kĩmwarero na Aroro gwatuĩkire atĩrĩrĩ has announced the revival of the construction of the dams after the initial 22 billion was said to be overpricing na kwĩna cira igoti-inĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩ agĩthiĩ kũrĩa Mombatha agĩaka ndaraca ĩtagwo Iwatoni ndaraca ya kũrera nĩ yeheraga meri cioka ĩgacokanĩrĩra ĩgacoka ningĩ ĩgacoka andũ magakĩra ndaraca ĩyo ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 1 na milioni 900 na nĩ ndaraca ya ũraihu wa mita 824 ndaraca ĩyo nĩ ĩgũthario na nĩ ya mita 800 nĩ rwamĩona
Mwende dami. Kuma haginya hare ni kilomita hakuhi kilomita 1. Ni mita 420 ni guthario. Yorio ki. Tutinero to ni minister wa kuyurauga. Yakirwo ni Uhuru. Uhuru wa Kenyatta irathari to ni yakirwo ni Uhuru kana irathario ni tondu wa maundu mangi mo ni turenda twirwo. Uhuru wa Kenyatta ri guku Nairobi ni akite kiria. Ni akite stage nene muno. Ya shiringi milioni 250. Governor Nairobi Sakaja ri araugire ni akomemomora. Namnya tanto becoke hau ni ndona ndenda gutwiria ni kekira tumanya mwe momoro page 7 page iyo ya Liwa Tony kurati katri ugithi haria column 4 oikoroke kiorona during his tour kathoma. During his tour of Mombasa City, Mr. Murkomen argued that the bridge had led to congestion, resulting in delays in clearance of goods. Irarehe delay naki? Kiuria kiaga boria thegi. Tarora kama sihana atiriri angiko mundu ni arethi hau ri. Haha ya gukirira na warororo hau handu hatari haraihu ri. Niona haria meri cikaga atia? Ikiragira. Ino na ni andu marakirira ri. Ira delay naki? Kiuria kiaga. Haya, his predecessor Uhuru Muigai wa Kenyatta, James Macharia, sorry, niwe wali minister wa ukui hindi iyo, had in December 2020 said the bridge was only a temporary measure. Hai, kaiguthia gatia Kamau. Ati yari ya ihinda, igathario 2025, wona marikia gwaka Mombasa Gate Bridge, yari ya ihinda. Koguo ndiage, nitakinyita. No yagithario mbere ya ihinda riu rithirite niki? Tondu yari thario 2025 nigetha area Mombasa Gate Bridge ikorwo yakwo riu irathario mbere niki no niki hena riri we hau ninge we haha Liwa Tony no ri we haha Liwa Tony ungithiathia ninge hau kianda hanini ri ni harako nyamu iretagwo Ndongo Kudu Road barabara ya Ndongo Kudu ri ni hindi rarika riu ni ri huthagirwo riu mundu handu aguthi kugerera wina ngari ri handu agukiriria ngari na ferry ri urikiragiria ngari ukekirite South Coast tuthie page 2 Waigwe jamba iho mushara wayo ni shiringi 55 na ena mbeca utonga wa shiringi milioni 600 ma mirongo ina na ithatu no mushara wake ni 55 etagwo Nation Wilson Kanani Kanani ni mutongu manarutaga wira kuria gwa Kanjo ya Nairobi Ati mundu munene ku ati ungirwo munene ukiuga ni mbeca akiri nacio ni officer wa grade 2 urban planning department ena urban planning dona adora hatiri ndikororete kudora gwe andu kuroiga ni roma mundu na maitho grade 2 wona ndathoma hawa ndakinya hawa kinya grade 2 officer grade 2 ti mundu ungirwo atiriri ati kuwe no nene na riu utonga wake ri ena migunda ena manyumba ena mikawa ena ma apartments na mirau ena indo itahana indo itabatie gukorwo na mundu wa mushara uyu na riko atikati mbeca icio ironeka kuringana na andu aria mathuthuragia twitaga authuthuria kuhurana ungumania EACC ri marauga mundu uyu mbeca icio no mwaka korwo acio na njira ya ungumania tondu kuratika atiriri ena bengi 10 wa channel through bank accounts in his name and companies atiriri ni ayanika nena mirau ena machine ndito taru hejerega guikirio riri 55 million naigua 55 million cigeikio kugerera kambuni iretwo Wala International Limited a company associated with him by Parrot Concepts Limited kinyi hau ndugathome hau hangi hau hagetigana nako atiririka tamerugame kaguthiaga atia kaiguthiaga atia Kamau tukiruga hau tuthia hau hangi guicoka gwituika atiriri hena mbeca ingi cikitio gwake for example in October 16 2016 he received 2 million shillings and another 1.3 million via Willy Wala International Limited millions more were deposited na cikagio ithano kabao na tigiri milioni ithano kibao mbeca nini iria tumeirwo ni milioni 55 itarimwe kai kwa andu mari munyakai riu ri ni aragithuthurio arathuthurio ni EACC erenda atia nake arenda go atiriri tutaririe ati mundu taike gia bia Kamau
tutariria atiriri mucara waku ni 55 ona ko to kuhe wothe turona no ikaria ta Methusela getho kinye ni miaka magana kenda ni getho ikinye mbeca ici tutariria atiriri ithu wa tutariria ni thirikari ni gwikega kwira tutariria atiriri mbeca ici urutite ku to turakira mucara waku na taro nginya tonga waku wothe ri ndugikinyia ku arafu ri ena kirafu kinene muno haha Arang'ata Road nona katakire gukianika ri ku Njohi-inĩ ri tokunde torake gate nena mirau wathike na high end vehicles registered aragia na irio kanua na ciothe cia na aguriria andu ao na kama register ena kirafu gitahana nona irafu ici high end no tongo cio wake wothe uthukuma miaka igana miaka 5 kaena munyako riku Njoroge tarugama page 6 haya Deputy President Rigathi wa Gachagua bururi wa Colombia Colombia ya macoga ita Colombia ni British Columbia na ni province imwe ya kuria Canada ino ni Colombia nikuo ari gutwethera ndunyu kana kucira horo wa kahua tondu nao no maremia kahua githe ndwamune mugunda kuu kundu kuretwo Chinchina County in Colombia na rutondo president nake Ruraya ari US rumundu rugamiriria bururi no aya ere meja kaguthia goguo riu ni mundu gwitwo Wetangula nona Wetangula no wakeri niwe National Assembly Speaker has been the senior most state official in the country since Wednesday aya dia daiguo guo president na deputy major president US na kio South America todo Colombia South America aya nilia bere both President William Ruto and his deputy are currently out of the country na kamuda vadia UK kira Rigathi wa Gachagua thite gucaria ri maundu ma kahua tondu riri ni akua gohoro wa kahua no ritu muno na ni arenda murimi wa kahua kuria Nyeri Kiambu Murang'a na Kirinyaga ateithike kahua gakongoro-ini yake by the ona kiaria ni wonaga ni endete muno horo wa murimi wa kahua ateithike riu akirio wira kuria bururi wa Colombia na ni arakiruta wira mwega kana tiguo wira warutwo mwega tukoga ni urarutwo mwega ni kuhangira arahangira murimi tondu ni ugire na ni nguririkana ni agatigira murimi ni ekira mbeca muhuko nake President Ruto ri ekondu witagwo riri Silicon Valley kule kule San Francisco kucemania na ma technology leaders Microsoft Intel Google na athimu no yako ya Apple nadegwa 15 ina goroi ina goro ino niki ni 14 ino ni 14 iPhone 14 eno thimu no yugaga hari ande tari yakwira wiko Kilimani ne yugaga taru ngimeothi nayo ri ukunyita utageton jua ndiago na ne huraga mbica ingiona mundu uria ingitio ni uthi ucio ndiramenya ne huraga igaguikiria Google-ini yaku igaguikiria email-ini yaku ne igaikia mtandao-ini ukamenyeka no ucio wina thimu iyo riu na hemu ne Kenya mbedumira mundu ciringi 1,000 ha gatutirikitie ngathiti tutigocokera ici cia kiria no tikiro kuria president yari na kuria deputy yari tutigocokera icio cia darasha tuthie page tutigocokera icio cia fuel tuguciaritie na he mundu wajira athi kwa matatu akora tigiti ne muongerere no nginya ongererwo tuthie page 10 ni kwatika ni gukura page 10 kwatika ni bra ni kura biu na bra kura ri governor ni aranjiririe maundu ma gutheria mitaro governor riku wa guku Nairobi arandikire andu 3,500 mathingure mitaro tagwatia miberethi ya mai ma giko na mai maria na ikore kugeragirwo mai tondu gutiri kindu kingirehe muiyuro muru ta kugiura mbura ya nino iratuika ni kura gucoke kwage njira cia kugiria cia gutwara mai na ndona ari wega kwibanga tene anga undu ni mwega ni wirwo ni tene na ari he andu riri aria moya mahuti tauni tuthie page 12 mari he andu bia ciao page 12 Kamau ni twendete kuria irio tondu no nginya turiria tutire no ndu tungika na irio citu tucihuhagiriria ndawa
na mbica ĩrĩa haha mwĩroreri nĩ ya mũrĩmi ũkũrĩa warubaga na ngathĩti ĩno nĩ endete rubango ne mũno ndĩrĩ kũ kũrĩmagwo wega kũ nĩ kũngĩenda mbica njega cia ũrĩmi no nĩ ũrĩa nĩ kĩo kĩa Njoroge Junior Photo no ura mbica ici wiki ndĩngĩthira ũtonete mbica ya warubaga ngathĩti ya Daily Nation makĩria gũkĩgweta ũhoro wa ũrĩmi rĩu nĩ mũrĩmi ũrahuhĩrĩria waru ciake ndawa na nĩwona wa mbere we ndegitĩire ĩno nĩ ndawa arahuhĩrĩria yũrage tũtambi rĩu tũrakĩrwo ndawa ici tũhũthĩraga rĩ kũhũra tũtambi rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno ndawa iria tũhũthĩraga mbembe kũhũra mbembe ngano kahũa waru nyanya na mboga na rĩu twacoka twarĩa mboga icio igatũrwaria twacoka twarĩa mbembe icio igatũrwaria mũkana ũyũ warutwo nĩ gĩkundi kĩretwo Henrich Ball Foundation na andũ aya nĩ mekaga nĩ kũgweta tondũ tarĩu kũratuĩka pesticides kana ndawa cia kũhũrana na tũtambi iria tũhũthagĩra gũkũ Kenya 8 harĩ 10 citingĩtĩkĩrio kũhuhĩrĩrio kũrĩa Rũraya one no ithuĩ gũkũ rĩ nĩ tũrahuhĩrĩria na ngathĩti nĩ ĩrauga supplier nene kambuni iria nene ithondekaga ndawa ici cia tũtambi kandiga kũmagweta matigatũthitange no matũthitange nkendiga kũgweta no inyuĩ nĩ mũĩ nĩ amathondekaga ndawa icio na ndawa icio nĩ mĩrimũ tũraitĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ mũrĩmi nake to ũyũ ũrona haha rĩ ndehumbĩte wega kwĩgitĩra ũguo akĩrĩkia kũhuhĩrĩria ndawa ĩno Njoroge rĩ onake the report point out that the pesticide are potentially carcinogenic icio no cikũrehere cancer can be toxic to an unborn child nginya kana gatarĩ gaciare kenda ya nyina no gathũkio nĩ ndawa icio cause hormone disruption magatũma nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra kana ũrĩa wĩra mwĩrĩ ũrutaga wĩra ũkaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire aya genetic mutations ĩni ũgacenjia nginya ũgatuĩka rĩu ũkanjia kũhana ta kĩgege aya ĩni tarĩu mũndũ agĩcenjeria genetic wakenja gũtuĩka mũndũ kanjia kuoneka wĩna no anjia kũgĩa ndaruta mbĩa and adverse changes in the functioning of the nervous system. Ini uko na mundu ndarehota mwiri nervous system yare mundu reciria wega ndurahihia wega nduri sawa na ndawa ici Rũraya matingĩhũra no gũkũ kwa andũ airũ nĩkuo citereirwo nĩkuo ciũrĩte Njoroge ciana nginya cienda ya nyina nginya mwana enda ya nyina mwana ũtarĩ mahĩtia arakorwo nĩ ndawa enda ya nyina taruo rahuhiriria waru ici na ndana na konda yo ndamioi na mendaga riri na namenya the more potent the better urago kire kiendagio ni ndawa ire kota kuraga kanyam kau na ihenya ure kungiotekeka riu turerwo atiriri tuhuthire biopesticides handu ha kuthira chemical ones riu biopesticide ni tairiko ruge gicaria taru akigua gataru hindi kwaninagwo malaria na gukugwo githumo ri handu ha kuhuriria na gwikanda na gwitiriria manetiri mugacaria rwagi rutari harmful kwe mwana inchi ukaria eni tamugicaria kanyamo karari tutambi no gatirari itunda ona kindu kingi nyona kiuthiragwo ri ni mathugumo mathungura eni ndata icio ni moraga tutambi ango ni fertilizer mugekira fertilizer ya bio tere ona mundu uria etagwatia uria tagwatia morage na karithi nio makiaria uhoro wa maundu megiĩ uhoro wa iria tindaga kiuga atiriri andu mathie biodeposit icio tutige kuhuhiriria tondu ni tukurwara chemicals ici ti njega na ni igututhukia na ndungimenya muoro twa muthondeki chemicals ici ni uriku na twetereire ruhonge rwa thĩ yothe rwegiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rwĩtagwo WHO list twetereire list iyo WHO mutwandikire mutwire ino ti njega netha mundu agithii duka-inĩ ndakagũrage hau mwena-inĩ rĩ turerwo andũ arĩa maciarithagia thitima rĩ metagwo IPP rĩ nĩ tũkũmamenya ica ikuhĩ tondũ tutironagio thio tutireragwo nĩa tutimenyaga nĩa no gĩoko rĩu turerwo haha he watho ũraharĩrio kũrehwo mbunge nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna watwĩrwo nĩa aya ene kambuni ici ciendagĩria Kenya Power thitima goro nĩa nĩ Njoroge na Kamau nĩ twandĩkwo hau yes no ũyũ ũtũma thitima ĩgĩe goro Kenya kũ mũndũ rĩu tarĩ wĩkore wĩ wa APP rĩu ũiguaga maĩ manjia kũihũra nda nĩko hau kaĩ agira hakuhĩ atwĩre kama mũtikire icio mũtiĩrĩ na mĩhehu no rĩu nĩtũgũkĩmenya nĩmekũmenyeka batie gũkorwo me faceless tondũ makoragwo tũtiragwo nĩa yes nĩtũkwenda kwĩrwo na Senator Sifuna nĩ aratindĩka ũhoro ũcio watũmenye who are the owners who are these people IPPs nĩa nĩtuonio nĩa Njoroge nĩ waigua thirikari ndĩrĩ ratũma mbeca cukuru no ũyũ ũhoro ũcio
Etiguo ndamakate na ona gutika tukuona ngatheti-ini ya The Standard wega matariirie no ati thukuru mbeca iria thirikari nacio ciayo ni nyingi muno na ni ciumia ithatu kuma ciana cia hingura na nĩ magĩte kũmatũmĩra makĩria ma ciringi bilioni 27 ũguo nĩ kuga o mwana korwo ciana no ciĩke maandamano o mwana augĩrwo kumĩra bara akuĩte kĩbaũ kĩandĩkĩtwo 10,000 na 469 thirikari pemi yes tulipe pesa yetu tondu aciari tu ni marengirwo magoti aciari tu ni marengirwo matiotaga nginya kuona mbeca cia gutwara out no mbeca iria mwamarenga mutiraneana mwarimũ ũmwe arauga atĩrĩrĩ head teacher ũmwe schools are in debt and it's even shameful to ask a supplier for more items on credit. Twakombire turi ene thukuru kana arugamiriria thukuru tugikomba nginya tukinoga riu nginya mundu ni araconoka kwira mundu ndututumire irio cia ciana ona yo gikomba hu hanyu nduke hu hanyu ukombe ndu guconoka ukomba ringi gafuku gako kaihurite ukothiete agakwira ona gikomba hajeri ri uyu twendagiria haria barari ukombe uguconoka gucoka ringi gukomba ringi riu kainge mudekaga andu aria rumekaga atiriri ona ari ho akathi kugura kungi ari ho gatengera supermarket harani gya gacoka nduka-ini na nĩ mũtugo mũru wagĩrĩirwo ũrũgame na mũndũ hĩndĩ ciothe no rĩu rora Kamau kwĩna thirĩ wa second term icio irarĩ na hau mbere na cia term ĩno rĩu gakĩũria atĩrĩ thirikari na no tũrorete gwĩka kĩgerio ningĩ no igũire nginya arimũ makiuga ũhoro wa kũmaka kĩgeranio no kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ arabu ndĩyũragia atĩrĩrĩ ta mũndũ kaĩ matangĩtwĩra maũndũ marĩa mekũhota akorwo nĩ mekũhota ũhoro wa mauge nĩ okorwo matikũhota matigane na kĩrwo gĩkĩrĩho thirikari no itweka ũndũ ĩrendwo ĩke nĩ yagerie kũrivert no thukuru cia private nĩ ireka wega mũno gũkĩra in terms ya management ya mbeca ndũrũkaigua atĩ arimũ tiarĩhe gwa private ndũrĩ ũkaigua atĩ kwĩna arimũ kwĩna mũndũ wĩna thirĩ gwa private no ngĩrora aciari ingĩ nĩ maratwara ciana ciao thukuru cia private nĩguo gakora kĩndũ ta 70% ona nĩ andũ aingĩ mũno na kũicagi nĩ nyamũ mũno kore ũkora thukuru cia public nĩ ciorĩirwo no nĩ mathĩna marĩkũ maya nĩ mathĩna ta maya atĩrĩrĩ nĩ thaa cigana ici nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 cia rũciinĩ nĩngĩ ningĩ acio no tienge gaka no karĩa no ĩrĩa ĩyo nginya ndĩreyona aca nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka nĩ thaa kana nĩ kamera ndĩgĩkũmũrĩka aca ndĩrakũmũrĩka ndĩmwetigĩraga inyuĩ andĩki a mohoro aca no gathaa tu ga kawaida nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 tũkinyie hau cokerere na ngathĩti ya The Standard thengio Njoroge Gũkũ Top Care twahĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamuci reka nyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia nginyagia 395,000 only 395,000 peke yake gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gitĩra indo ciaku cia networking na servers na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ no andũ arĩa we wĩhĩtũkĩirie marahutania nacio. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
na kae mundu ngwerite ni urathi kuona wakiri kana hindi iria tukoreire na haria tukiaria ni gwire hena mundu mangiurikitie kumenya meji kare na mwangi ucio no ndiretha digite na wira muigano ugikatirire wethe meya umurehe guku acoke tondu ucio no wetu angiruteithura haha turi finga iwako ingolera nejikarete ateida inene ena vena na ena uwatimoige ingolera gai wako riu no igwatire rwimbo rwakwa tasikiza TV kaundu kahuthu ihinya star 812 star 789 hash ririkana kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Oi Ngai, ngwĩciria hena mũndũ ũrenda kũhingũra. Rita. Kuna mabũrũri maingĩ mũno ngũroraga ũhoro wa thogora wa maguta kama uwe. Na ndona atiriri ithuĩ turagũra maguta raithi gũkĩra Ethiopia, Uganda na Kenya na kedeka ka Tanzania ni ragũra maguta goro gũtũkĩra kana raithi na kĩrĩa ndona kĩngĩ kĩrĩa yumiria kĩgĩ ũhoro wa thogora wa maguta rĩ kũndũ kwĩ maguta raithi biũ nĩ kũheanwo maheanagwo me raithi nginya gũkĩra maĩrĩ ni Venezuela na maguta matikinyĩtie ciringi 5 lita one ta Iran no kũndũ gwĩtwo Misri tondũ kwa Africa na Algeria na Libya maguta matikinyĩtie ciringi 50 na ndarigwo nĩkĩ kĩratũma Egypt nĩ maguta mao aca ndigwĩte ta marĩ no toko makĩrageria hau kuma Saudi Arabia tondũ maguta kũu nĩ magĩa raithi mũno no kũngĩa Qatar na Saudi Arabia maguta nĩ ciringi 50 mbeca cia Kenya tukigura 210 214 niguo turenderio na fare nĩ yongererwo kwĩ ngari ciongerera fare he mũndũ wa njĩra turenderio maguta ciringi 200 maikũmi per liter he mũndũ ndaokoa na fare haha he mũndũ watũmĩra fare tondũ wakinya akora nĩ yongereirwo angĩaka atĩa weka kama akĩnjĩra ndĩmũikĩrie kĩndũ ndamune tondũ rĩrĩ reke itũcayanĩre na tũkirĩrĩrie ya gwĩthurĩra rĩ ndĩrĩ gorwe gĩkũyũ igire haya rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ twahutie icio cia ũhoro wa mathirĩ marĩa me thukuru iretia thirikari na twacoka tuona ciana cigwĩka atĩa tondũ ta rĩu tamu ĩrĩa ĩrathirire rĩ thirikari ĩngĩrĩha macukuru thirĩ nĩ 14 billion tamu ĩno rĩ ĩna thirĩ wa 15 billion tũgĩka mathabu mwana wothe oe mathege ũguo wakorwo watarĩria agĩtia thirikari mbeca agirie kuoya mathege anengerwo ciringi 10,000 iria thirikari ĩra o thukuru mwisho wa mweri wa 10 rĩ nĩguo ciana ikwanjia gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE in fact kuma mweri 30 mweri wa 10 nĩguo ciana milioni 1,400,000 cigaikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE KCSE ĩkanjia mweri 3 mweri wa November ciana 9,300 ciĩka kĩgeranio kĩu he kĩgeranio kĩngĩ kiretwo Kenya Primary School Education Assessment ona kĩo gĩkanjia mweri 30 koguo nĩ gũkona ciana nyingĩ mũno ciĩ thukuru tondũ ngĩgĩtwara ici nĩ iria tu cireka harĩa kĩro kĩgerio rĩ na tũrona nĩ 1.2 plus 9 icio nĩ 2.1 wongere 1.4 nĩ 3.6 acio nĩ tume 80 form 4 na 6 koguo irathi cingĩ ciothe bũrũri ũyũ nĩ ciana koguo ciana nyicio nyingĩ ciana ona nĩ makĩria ya nuthu rĩu rĩ njoroge njũrie rĩ na ndirĩ na ũru ngĩũria rĩ tondũ kĩrĩ mũndũ tũkũhenia nginya ciana tuthiĩ page 3 mũndũ mũgima no akĩhenio na akirĩrĩrie na akĩona nake nĩ ehenirie no nginya ciana tuthiĩ page 3 kwĩna ũhoro ũrarekererio nĩ igoti nĩ sawa ndaugire ndigagũkararia atirĩ thĩna tuthiĩ page 3 igoti rĩraigire atĩrĩrĩ no ũrĩa gũtuĩka atĩ mwana nĩ wa ithe nĩ ũgũthutũkania atumia
Judge says customary claim that children belong to fathers unjust. Nĩ rĩrĩ ti ũndũ wĩna kĩhoto. Mwana nĩ waciari erĩ. Tondũ he hĩndĩ igoti rĩretĩkĩria mũtumia gũthika mwana wake thutha wa kũhĩtania na mũthuri wake. Mũtumia mahĩtania na mũthuri wake akerwo atĩ mwana agĩrĩire gũthikwo nĩ ithe. Mũtumia nĩ arahirwo thike mwana. Araigire kwa tũkire mwana nĩ wa mũndũ wothe. Tondũ koretwo tarĩ myth nĩkĩ? Mane wĩtĩkio. Nĩ ta wĩtĩkio. Myth nĩ wĩtĩkio tarĩ na kĩharĩro. Tarĩ na njĩra. Tarĩ na muogomu. Nĩkũratuĩka atĩrĩrĩ. On Wednesday, Justice Heston Nyaga ruled that the same claim was offensive to justice as it was discriminatory. Mwana nĩ waciari erĩ. Mwana ti wa harathi atĩrĩrĩ he mũthuri nĩ mũbaruya na nyina kana mũtumia wake nĩ mũikamba. Kũringana na rũrĩrĩ rwa baruya rĩ mwana agĩrĩire gũthikwo nĩ ithe nĩ wao nĩ wa ithe. Nao ikamba makauga atĩrĩrĩ mwana nĩ wa nyina agĩrĩirwo gũthikwo kwa nyina. Nona mũtugo ũyũ wa kĩrĩa wa tondũ ũrĩa nake ndagũranĩte ndatwarĩte rũracio ndatwarĩte ntheo ĩtagwo ntheo timũracirie ntheo timũracirie ikamba-inĩ rũracio rũtagwo ntheo nĩ rũtagwo ntheo ndatwarĩte ona ngũkũ ithuĩ rũracio mathiaga ntheo athonĩtwo maroka ntheo nona rĩu mũtugo wa kũhikia mũndũ mũtarĩ akĩrĩa kĩmwe nĩ harithia hakarehe thĩna no nĩ igoti rĩrĩa rũgama gatagatĩ no menye igoti rĩtiagĩrĩire kũrũga ningĩ ũndũire nĩ kĩndũ very important. No haha rĩu hena maũndũire merĩ hena mũbaruya na mũikamba. Mũikamba nĩ aretĩkĩrio athike mwana na rĩu namenya rĩu gũthiaga atĩrĩ Kamau igoti rĩngĩtua ũũ ũndũ ũcio gũtũra ningĩ rĩu nginya Agĩkũyũ erĩ mangĩhĩtania gũtuga igoti rĩrakiugire ũũ koguo rĩu haha ta gũkorwo na ti tondũ wa andũ nĩ kabira igĩrĩ itiganĩte tondũ ithe arauga arenda gũthika mwana Kakamega nyina nake arauga niĩ wakwa ngũtwara gwitũ ikamba-inĩ no maragucanĩria kĩimba. Ithe arenda gũthika mwana wake kwao Kakamega nake nyina arauga niĩ wakwa ndangũthikwo na kũu no tũmũthikire gwitũ ikamba-inĩ. Mwana nĩ wao igoti rĩraigire mwana nĩ wa aciari erĩ na ĩnĩ no amũthike. Rĩu nĩ itua rĩhana atĩa njĩra kũratuĩka atĩrĩrĩ ũrĩa gwatuagwo atĩ mwana nĩ wa ithe. Rĩu jaji ũcio aramatigire ha no tuka kwĩragwo jaji rĩu nona rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrĩhũthagĩrwo gũtua macira megũka thutha-inĩ. Haya jaji auga mũndũ no athike halafu matinanio mwana kana kĩũria kĩega mũno tondũ kwagĩrĩire atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩ gwitũ mũtumia wakwa nĩ arĩ kwao no rĩu kwa mwana nĩkũ nĩ kwanyu ndoria atĩrĩrĩ kwa mwana nĩ ti kwanyu na mũtumia tũngĩrwo mũndũ othe athiĩ kwao niĩ Wanjikũ wakwa na mamu wao we gũthiĩ Ikino mamu wao athiĩ Ikino aya wathire hau ndarũgire orami Wanjikũ egũthiĩ kũ? By the way that's a very good question na nikio maũndũ mamwe jaji agĩtuagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ mwana nĩ wao mwana kwao nĩkũ? Ndiĩ ndeciria ũguo niĩ no thiĩ kwĩ nyina ya Mũroki Gathoni egũthiĩ kwĩ nyina ya Gathoni Wanjikũ egũthiĩ kwao tũngĩhĩtania na nyina rĩ Wanjikũ egũthiĩ kũ? Those are questions twagĩrĩire kwĩyũria tondũ nona ciro kama unaona maũndũ maya nĩ maracoka gũtũhutia yani ndĩraigua na araiga atĩrĩrĩ na nĩguo jaji araiga atĩrĩrĩ na ndehũthĩra nĩ tondũ ndigũgĩthitangwo ti atĩ nĩ niĩ nyuma na example ĩrĩa njega but nĩ kwĩrĩa ndeyũria atĩrĩrĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ mũirĩtu ararĩ mwana ũyũ ũrakuire rĩ araciarĩtwo nĩ mũthuri wa Baluya na nyina mũikamba nyina arathiĩ araiga atĩrĩrĩ mũthuri ndaracĩtie egũthikwo gwitũ twĩtĩkĩre tũthike mwana witũ ndĩ nyina jaji agĩtua igoti ndanatua nĩ ũndũ wa ũndũire aratuire atĩ mwana atĩ igoti rĩtiagĩrĩire kuga atĩ mwana ndagĩrĩire kwĩrwo atĩ nĩ wa mwena nĩ wa ng'ania nĩ wa mũciari ng'ania mwana nĩ wa werĩ na no any can own no na jaji ndanamahe solution nĩtiguo ndoria jaji ndarĩ solution aramahe ici ciĩmuoyo igũthikũ tondũ itigĩkuĩte angĩkorwo nĩ harĩ ingĩ cigũthikũ tani tuthi page 7 tondũ president arĩ kũrĩa tondũ onake ona mũthuri Mũbaluya arĩ ona right ya kuga nĩ egũthika mwana nĩ akĩrĩ wake president nĩwe America athiĩte mũcemanio wa wĩtagwo UNGA United Nations General Assembly na nĩnjĩ haha akaria andũ mahũre rũhĩma
aragia aciraga no ni nginya hende ya climate aguthaga point kwaja hende mararia na Emmanuel Macron akimwira nyona ni mutuhinyagiriria muno na atatiga one ona guko ndo cio watumire ndwo muno ona guko akagutha uigue kiria riu eko na ni arathire kuria technology cikire kuria wagwita Silicon Valley kuria San Francisco kuu nikuo kuraga Microsoft Intel Google na Apple Apple ti Apple yes na mugeni waku ni yoka ni areho ni wa boy fresh wa boy etagwo Zakaria Kariuki wa Ndirangu fresh wa boy na macho gololi wa fervent mtoto wa Kasarani nona page 8 no wakoro wahutia ati watho ratwarwo kuria Senate urendwo tumenye andu aya a IPPs no yo wendagiria Kenya Power thitima ya goro no yo tutari twerwo no mothio mao mekirwo hana maritwa mao tumenye andu aya nia matuma thitima corona goro Kenya kana ni wene bururi uyu ithuĩ twĩkwo nĩ kũmaikaria ithuĩ nĩ andũ tũikaragia Kenya no ũyũ wendagia thitima goro ũguo Sifuna areka wega mũno nĩ gũkinyĩra andũ acio nĩa nĩtũmenye nĩa good mũthĩ ũrani support kakenai nĩngũkũgũrĩra kagũkũ mũthĩ mũthĩ nĩ ũkũgũrĩra kagũkũ gakĩrĩa nona icio nĩ ciero cia pesticide tũrĩa tũhũthagĩra makĩria ma ciringi 11 billion ciĩgiĩ ũhoro wa ndawa cia kũhũrana tũtambi no handũ ha citũteithie mbeca icio cicokaga gũtũtigana mĩrimũ ikũrũka harĩa kĩanda page 12 ha macani arĩmi a macani mekũrĩhwo wega kũrĩa Meru bonus andũ a Meru mũrĩaga mũgeni mũkona pesa wa Meru we atirĩrĩ akĩrĩ kuongererwo ciongererwo bonus ya macani Meru rĩ kana nĩ tondũ minister nĩ wa kũu aca ngwĩciria nĩ gũthondeka mathondekete no ũmenye ona minister ũcio ũngĩ arĩ o wa kũu wa ũrĩmi munya na rĩu mena Rentore Meru nĩ marĩhwo wega Njoroge na Meru nĩ marĩtũĩtwo kana mbia menye mĩraa yao no ĩrathi wega na kĩrĩa no ĩrathi wega Meru tiahũtu aca tiahũtu nĩ rwathiĩ nginya handũ ni Meru tiahũtu ona ũngĩmarora nginya kĩũga ona he njamba ĩyo mũrata wakwa etagwo Alex Rithi Alex Rithi reke ngwĩre kaĩ kategwĩtia na kireti nĩ andũ mena mbia mũno ndenda mbia mũno makinya kireti matĩtagia mwe mege mwendelee guoko andũ a Meru me mbeca andũ a Meru mũgeni no mararĩhwo wega mararĩhwo mbia cigana bonus 52 na kũrĩa kũrarĩhwo gatagatĩ ga 47 na 40 no nao nĩ marongererwo ciringi 5 igũrũ gũkũ gwitũ rĩ tarĩu mĩciĩ mĩkũrũ ĩtagwo mĩciĩ mĩkũrũ kana tiguo mĩciĩ mĩkũrũ Misi mkuru Brenda ni hano atutaririe to misi mkuru misi meko uria mitu ne eru mitu koro eguko erutha mitu na igembe na kiegoi riu aya ni andu marihwo macani ma wega muno tuthikia bu page 21 kiambu ni kigetha wa mukira mugeni arigo kinya wa matangiero gatiriri page 21 Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi niwe ni arahingũrire gwaka thibitarĩ ya milioni 50 kũrĩa Kiamumbi nĩ tũronete ũhoro ũcio ũrarĩ ira no aya matirarĩ na mbica aira rĩu mũthĩ kwĩna mbica ya ground breaking ceremony agĩtwarithia itinga rĩrĩ no ũratwarithia no ũratwarithia no ũrenja mũthingi na itinga no hena mũndũ ũramuonia hena mũndũ ũramuonia riu ri Njoroge wa Matangi auga atiriri he thibitarĩ arenda gwaka Kiambu na ciothe ikuhũthĩra ciringi bilioni 1 na milioni 500 niguo nĩ ĩrĩ njĩra ya kũgacĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ a Kiambu niguo kwĩna thibitarĩ ithatũ level 3 sorry level 3 ndio nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ kwĩ tithiana levels kũringana motungata nĩmo matumaga menye nĩ ya level ĩrĩkũ nĩ gwaka thibitarĩ Ndenderũ Gĩtothua Kĩa Waroga Kĩa Mumbi Kawaida Nduberi Gĩtarũ Kawa Sukari Kahawa Wendani Athena kũrĩa Thĩka na Mwĩhoko koguo thĩ nĩ gwaka thibitarĩ cia level 3 ona ikino nĩ tũkwenda
Ana ikina nitokwenda thibitari. Mukire na githunguri. No haraihu. Kuma ikino guthi githunguri. Kurigana ule maguta mena goro ri. Guthie kire no haraihu. Mwe handu hangi akwo. Ni hehe handu ya thibitari haria kibabu. Ya thirikari. Inene hiyo ituike na goni level 2. Haya. Thibitari ya Karuri. Niko twathi atwe ciana. Karuri hospital kuria Kiamba ne nguri kandathi hau kudio gatawa. Karuri na gashororo ri ni kwambatirio gikiro. Cihote gukorwo na uhoti wa arwaru magikoma 200 na cikuthira milioni 400 ma 20. Haya, thibitari iria cithiite na mbere na gwakwo ri kwina wanjira kwina githunguri. Githunguri ni rambatirio tuike level 4. Rari bibilioni ikuria ri Muru Thogoto Kikuyu na Wangige na iria irambite kurugamio. Good. Ucio ni wira wa governor wa Kiambu Kimani wa Matangi ni akuite uhoro wa ugima wa mwiri no rito muno na he mundu ndona akiuga ati Kiambu igayo. Ndona athuria kuria matongoretio na nigucaria muthuri ucio to murata akwa gwitwo Kimani wa Mwangi to kinuthia wa Mwangi kinuthia wa Mwangi ri marari na atongoria na athomi a kuria mwena wa Thika maraiga atiriri na hino ndiura kungithie marendekithia atiriri marendekithia Gatundu cieri north na south Ruiru Juja na Thika cithondeke county ritagwo Thika county aya ange sub county mugwanja ri na nicio gwitu Githunguri Kiambu Kiamba Kabete Rari na Gikuyu gitwatiga na Limuru ciothe mugwanja ri cithondeke cirimeni cia Kiambu county Kiambu eganio maita meri tondu maraiga atiriri ati mwena wao ni urutaga resources nyingi muno tugitara Ruiru na Thika ni iruta mbeca nyingi muno gwi county makaiga no mende matuike county yao na yangi matigirwo yao riu ri riria turenda tunyihie county nao marenda ciongererwo riria turagwa county cinyihio tondu county ici ni nyingi muno Njoroge nyamu ciagirwo 10 ni njiganu guti county turongerera no ageithio ni majority leader wa Murang'a wetagwo Wasari yetagwo Kibe Wasari ndageithika muno mweshimi wa majority leader wa Murang'a Kibe Wasari tukoro na MCA mukora kuma kuria Kagundu-ini ithaa ria thaa 2 thengi muno ni ngeithi icio ndaciamukira turikiria hau nigetha njokererie na mundu gwitwo Zakaria Kariuki wa Ndirango no wa Fervent Properties Limited ni endia migunda tugukorwo no memerekia murihire tukiendia ngundu na makiria ni arahutiria kanjira ni kuria kundu gwitagwo Joska Afana tondu ko ndakuga acha reke ndige kuga tondu riu ri tambe tugure migunda sande sana It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Dark Balance, the Mayera Deal, Moto Zaini, Tegoto, Kankundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editwa ria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tukihoro wa preterm kana gaka nĩ goka gatakinyanĩire koguo goka mbere ya wiki 37. Brian korwe mukinu ndimuhiketie kana itamuhiketie atanahika nima hau nima Okie mutioke muone Ngai we Kundu gwa guturwo ni gwa kuarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tuikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 iyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Mũbango wanyu rĩu no wage gũkinyanĩra nĩ inyuĩ mũhikie thĩna-inĩ mũnene mũngĩhota atĩa gwĩka ũguo cana mũtiĩ andũ acio nĩ oru. Nĩ ũgwĩciria mũndũ ta niĩ na gũtirĩ ingĩ ta niĩ rĩu nĩagĩrĩirwo gũkorwo maica-inĩ maku. Nĩkĩ Ngai nĩkĩ gĩtũmaga ũnjĩke ũũ? O ta ũrĩa rũĩ rũhoreragira haria ndia ĩrikĩire mũno rĩ, no rotaguo tabarĩra ya rurumuka ĩhorereire na ĩkarikĩra kiugo-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Tugakuharĩria ũtabarĩri mwega mũno, tukanjia na gũthathaiya Mũrungu. Tiwe mwathani watũmire ngoro yakwege mweheru. Tugacoka harĩ ciana cia rurumuka. Nĩũraigua ũrugarĩ kana roho ũgĩtonya? Twarĩkia ũguo tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkaigua ũrĩa Mũrungu aratwĩra. Mũgambo wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩ marutagĩra wĩra. Tũgakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ. Mũciari atakũrathimĩte irathimo icio cirĩkũragia mũciari waku augire. Aini gũkũ kwa rurumuka rĩ, matingĩniara enaguo mũtukanio mwaki ũkũniario nĩkĩ? Ũcio no ororia Jesu no Yesu wewe ndo wama. Nĩkũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ wendo. Na ti maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico thiĩ wĩrĩ andũ a gwitũ. Ukienda rwĩmbo rũrũ rũkendio-inĩ yaku ũkũhihinya *487*71#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.
ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũciũ mũthenya wa Friday mũthenya ũrĩa tugaga wa waru banjo na gũtuĩka maũndũ no mathiĩte manyitanĩte ũkaigua nginya atĩ maguta nĩ mongerere na maũndũ makaritũ handũ kamake nĩ maũndũ mothe marĩ o mbere maũndũ mega me mbere nĩguo ndĩrerwo ngũmĩrĩrie nĩ andũ arĩa manya koguo karamu na karatathi nĩgetha gĩkorwo kĩandĩkaga namba yake na wĩikara kũririkanagia namba yake nĩgetha ũhote kwaranĩria na andũ ake arĩa me stand by kwamũkĩra motungata marĩa kana gũkũhe motungata marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kuma gwĩ fervent kũhana atĩa mũndũ gĩtwo Ndirango nĩ kwega mũno gĩthĩnji yes nĩ ndio kwega kuma kwĩrĩgana ũhana atĩa we nĩ ndina kaũru gũkũ ithuĩ twĩ sawa to tũragĩcukuma haha wĩra-inĩ na twĩragwo tũgatumĩrie mbere itũ kũrĩa kwanyu no kũrĩa fervent no mũrĩimĩrie mbere yenyu fervent tũrĩega na andũ arwai na kamuru tũrĩ o kuoega twacokeria Ngai ngatho yes tondũ ona gũgĩũkĩra na ũgakĩhuhia rĩera rĩega nĩ tha cia Ngai nĩguo yes na he mũndũ fervent na rĩtwa fervent yes fervent andũ moragia fervent nĩ ndũ mũndũ anjũririe nĩ tũrĩa kĩngiriki rĩminaga kibali gwĩtĩkĩrĩka koguo fervent nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ tũroranagia ona tũrĩ handũ tũkwarania atĩrĩrĩ rĩtwa fervent rĩ kona kwĩ mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ